yani kutoka Miriam mkwe. Aya ilikuwa na ndio yoneza. Alafu ule Miriam ngoja gukwareria. Andũ othe mokĩte nĩ ũndũ waku. Wenda tu no karĩra ũkĩinaga. Tondũ njũkĩ ũratheka tũgĩkaga atĩa? Ithe ti wega arĩrĩa agĩkaga atĩa? Nĩ mwendete Miriam? Wapi kelele ya Miriam?
kũrania maine kana matikaine. Ũmũthĩ nĩ kũina na kũina na kũina. Miriam, ahora ya mimi. Mwenye kio kinene inyuothe. Mwana mutige Miriam haha ewika. Nyabe ndimwire uhoro wa maundu maria mego. Haya. Na gitio kinene ikarai ite. Ikarai ite. Renda wone Miriam. Ikarai ite. Aria matari na handu ha guikara rugamai uguo muri akenu. Miriam ndirenda wambe wone uria Ngai akwendete. Mutikiririo uyu. Mugete tigo wika oka. Oi. Ona bitoro kamaje. Ahorai, ada tu mana negena. Takirai pi. Na gikuru mafiu hel nuri kana tina mudorani ya tamwira takira. Ndirienda Miriam. Nigenda dukana kire hado wenyarare. Nikio giatuma njuge urugame haha. Wone ona korwo turari kiharo. Andu aria mahingiririo kuria nja. Na gitiwa ingi. Ni ona ni mwene ne gugete ndikuingira na Portman ni oy daruga market ni re yakenda andu mahingiririo ndauga ndiyeka atia ndirahingira nginya metekerio maitire andu aria mahingiririo nja ne aingi tondu horo eno ndingihota gutukua arata aku ndirakwira solution nigetha kuma umuthi umenye riu Ngai akweheretie kirathi kia horo hende ngigogo na toni ugweka maingi ndukana turehe handu hakunderu Ekana itiguo. No riu ndirenda wambe umenye wendo waria marakwirorera online. Tuthiriria. Ndirenda wambe wirorera aria othe matinuka ni undu wa karangu kana ndama. Ona wale rokale wacoka ukarora. Aya ti ndama. Aya ti karangu. Aya monga ni undu wa Miriam. Aya othe tondu ni mokite na wendo nigetha makunyitirire. Umuthi no igongona riria ona itambe kio gwetia pesa ya mundu turekira na